Norura kana ke ko na mukwanju. No de guikaro hauja. Cio magacokia. Ndio ne gwithamba thutha o muthenya kana. Ngai mwega wimutangiri waita. Handu hangi onaga andu angi mena thina no gwa family yakwa. Kio atha kana family yakwa. Ati ndire na uru no ukiuria. Atiriri. Nyigeria imuthako ini ucio wanyu. Aya ndo hakanaga. Ndongioywo. Ikirenda ndurika. Abotige kumana chikomorora mande. Majagwa takire senje nguo. Ikiutakiona nikiotona gade mwega. Wana gaje kireta oru. Wewe nacio uzo. Ndona majagwa harakora wakinyetie nguo. Kare mwe. Otangirigithania na atumia Hey, please. Go ahead, You better watch Kameme TV. Kuma 8:30 ginya 3:00. Toya besa ngamugurire. Ondurajeria gekomba dogo. Ye gekomba dogo ngure nguo. Gekomba dogo kwena nguo biugo. Reke tucire turikie. Tona nirogite na urehita. Ndukari uhoro wa maundu ma nguo ciakwa. Nini kuthige komba dogo. No thige komba dogo. Na thure nguo. Na ndire komba dogo. Ucenjerie majagwa nguo. Majagwa mutumia arabatara hona akorwo ni nguo igire uguo cia guikia. Ihuragwo ri. Ciake. Yep, tatigana family yakwa. No, njira tu agutangire ofia. Tage gwikira microphone maundu mago kure cire ndi muguruki. Na toro gutire kundu aragithie ri. Ethambaga ri. Ekaro boga sabika na kana hau. Ethambaga ri. Oh. Eni. Metha majagwe kaga atiriri. Yari kinyatha kinene. Na t-shirt kingi ndamurehire gicore thi gingi. Na t-shirt kingi ndahetwo guku gwa Kameme nene. Kameme. Nene. Eure. Riu kaingire aciikira akahura nguo ri. Aikara nyumba tonda ngikiuma na kinyatha. Norura kana ke ko na mukwanju. No de guikaro hauja. Cio magacokia. Ndio ne gwithamba thutha o muthenya kana. Urethamba o muthenya ka watinda ukigaragara. Watinda ukigaragara tiri-ini twithambe o muthenya. Ni agirite. At least maigana. Ni agirite. Aya, no ni mwithambi nake. Do mu compare na andu angi Thugunoi. Ma. At least wiki imwe kwigua ni athamba maito no ngone meri. Niki urathaka na niki uroria gwakwa. Na bathae niki uroria gwakwa we. Muri tuzo mwaigua gitangatha ku. Nenda mwaiguaga muno. Ciugo iria agweta. Orio neka orio neka twanyia atiriri. Wauga witagwo atia muthuri. Ni hakwa njitagwo Roja baba. Na angathoguo ni ndurika. Roja ne top. Roja papa. Roja top. Roja papa na dina problem. Do you know? He mwire tunyandikithitie ku kwanyu. Gatwanya moria tere mwire tu uriko wandikithitie ku gwitu. Etagwo moria Roja no. Tonda ndamburaga ndaciarire ndurika. Au etagwo Muthoni wa Kameme top. Top ni ndo top ni cia gutwara ku. Eyo ni moria Roja na ndira gutuma wa gatonye atwaugwa witagwo gitu. Gitonye. Gitonye ni ndagutuma. Hothi umure ngoda na pata na ithe. I can do without her. No, but twari horo wa mari. Baba na ne muthuri mugikuyu sure riri. Ni ndi Muthoni. Yes. O ndi mami wao. Yes. Na githi matikire baba wao. Na we horo ni uraumenya tondu ni ukiuga wewe muthuri. Ni maundu ma ne njui. Baba wao ni we wetagwo atia? Kiruba. Koguo ni ndi Muthoni wao. Wa Kiruba. Na ni ki Roja maundu. Ndakagura niko ndakura baba wanyu ni ndurika, but na ho ndwi ndu.
we kumania ro muthi mori aroja ege kou bas ni marahuka wega marahukite kwa jaya wega kuria ai twarithia wega muno na niyo tumaga andu maibenda no warindari ni yumaga kuibanda na githungu nikuo gwitagwo floater floater yes no floater no tumaga mundu kunikuo kuibanda no gakemiko gakorogo mboco-ini gatumaga wiki atiri uibenda niko koru niko tumaga nda ikorwo ina fruit niko getagwo kakemiko gaka getagwo 1602 kg 1602 kg ko ni kuga atia nduna undu unginyita ruga njega cybercrime ne kemiko ekoragwo mboco-ini itumaga mundu ibenda ayo akirusha gukire Alex wajime pishori hadhara mena yore we ora ndiramwira we menya ora gwika na mucere waku kuria gugwitwo riri kuria gugwitwo mwena wa mweri kwina thina he no horo cio thirikari na ugire ni kuruta wira ucio wa kuraga tunyoni tukahurwo na fea kana na ndawa he ndawa ke kuhurwo tunyoni either maraugire mutunyoni tuure tumenye ora tugwikwo tuingi tuhurwo tukue turaria mucere wa tukanina what do you mean he tunyoni turakira twetagwo riri twetagwo kuolewa turaumire ko tunyoni kuolewa turaumira kurigana no kai ni umenya maundu kurigana na ndathomete horo wa nyoni ri nyoni icio ciari mu bururi wa Mozambique 1913 cigicoka hindi ya mau ni ciokete kuria ngano haha Narok ya mundu muthungu etagwo Paslecock ni ciarire ngano yake nyingi muno cigicoka igithie now ciari toto turokire haha mwea oh my god riu turaria mucere kanyoni gaka niguo akorwo ni karathukia bururi kahana atia gakaria mucere nginya tukamaka kanyoni gaka ri retagwo kuolewa ri kanyoni gaka urito wako ri ni ta gutukwa mburi ucio ni uritu otikanya mukenda kuria kari kanyoni gaka ri ito ni kanya munju horo wako nanga gathomera kuolewa mukanya wako ri ni uraihu wa riri nuthu ya stroke kana bairo oh my god ona gucekeha kare kanywe cui nitaka cui in fact ne thamburi ciaku kanyoni gaka ri problem kira tumaga tweke ni kararia muno gakana ngari ni kararia kilo ta 10 keika what do you mean ni muthenya umwe no ni kararia kilo ta 10 niki ona ni gakuria mucere irebe tondu karia ri kanua gakore gakinyete nginya haha nda-ini koguo mokonyo-ini koguo karia ri thutha wa ithaa rimwe ri karakorwo gathiete bata maita mana koguo mucere oni ta kumumunya Onye dora kanyoni gaka tati gatete koguo mucere thoro ko hitukite utukire thiini wako lewa andu amendagia mucere Alex wanja mipifuri mareta thirikari marauga thirikari no nginya ehure nyoni icio ndawa niguo nyoni icio ciehere no ni hararugamire muthuri umwe witagwo Mwanzia arauga ni aguka na Mutizo muke na Kamene muke na Makau arauga mangiuka mari andu anari muthenya umwe ni mekuhota kunina nyoni 6 million Yuma Jongwa ya Muthoni Kihenjo We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.